barabara-inĩ ya kuma Kĩrũgũya gũthiĩ Karatina kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari maitura ria Kagumo matire na ũndũ wa gwĩtĩĩra thutha wa gĩko kĩrĩa kĩagithĩte aikari maku thayũ kuona maĩ ma gĩko na mũnungo mũru ũrĩa umaga kĩara-inĩ gĩkĩ mavinda kwa mavinda ũtũmĩte aikari maigue matiganĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Ciana citũ ciũkaga gũkũ gũtambĩrĩra gũkũ tondũ mwana ndena ũmenyo aroka akona ta wega cubatĩire mũrona igĩitũrũro barĩa no imũthece na rĩu ũcio nĩ thĩna. Kũringana na aikari nĩ maribaga mbeca cia kũngania gĩko na ona thengia wa kanjũ gwĩkinya bau matikoretwo makĩũngania gĩko gĩkĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mauge me ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtuthũkaga kumana na gĩko. Maĩ marutagwo ũtukũ nĩ nginya andũ arĩa mena mĩkawa gũkũ tondũ matingĩona marima ma kwenjera maĩ mao. Tũkenda kuga atĩrĩrĩ nĩ twathurire atongoria kaĩ matangĩgĩtwĩciria tũgĩcagia Kagumo na ciana citũ tũmenyo nĩ ithuĩ Kĩrĩnyaga tonarĩa maratũrũmbũiya. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩthararĩtie wonjoria ũrĩa ũrigicĩirie itũra rĩrĩ ivinda-inĩ rĩrĩ maĩ ma gĩko maratukana na mambura makaingĩra nyũmba cia andũ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ mathame mĩciĩ-inĩ yao. Tũkĩgota ta taũni ĩno ya Kagumo gũtĩ igoti ĩtarĩbaga andũ mothe nĩ marĩbaga igoti no marori maĩ tũgũka magũkua mbolea ĩno meragwo atĩ nĩ matũrĩku meragwo nĩ mathũku tũkarigwo kaĩ mathũka kũrĩa maroga gũkũ Kagumo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ iboya aikari aya maikĩte kũrĩ thirikari ya Kirinyaga rungu rwa ngavana Anne Waigũrũ yũke ĩmebererie gĩko gĩkĩ kĩrĩa gĩtuĩkĩte gĩtango taũni-inĩ ya Kagumo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.